mwana ni agocwo marĩtwa makwa nĩ James Kairũ na Jesũ mwathani wa ngoro yakwa tũkwambĩrĩria service itũ mũthenya wa ũmũthĩ na rwĩmbo namba 28. Na mũgũra mai na mũgĩkorwo nĩ mũndũ aretereire ithuĩ na mbere na service na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya
negetha amenyithie na chere andũ ake harĩa maherete atĩ nĩmakĩrĩtwo mehia mao na mahererio. Nĩwe ũkiragĩra na akĩheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro mwega wake mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩtũmũthaithe atũme tũhere na atũhe Roho wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie. Nĩ ningĩ atũme mĩthiĩre aitũ ya matukũ maitũ marĩa matigaire ĩtũike mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Ihoya rĩa Mwathani rĩu igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo na matu wagũrũke ũrĩa wendete wee wĩkagwo gũkũ thĩ o ta wee wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ indo ciitũ cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta wee twĩrĩra matwĩragia ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Mwathani tumũra iromo citũ Ngai aũtũteithie ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru na ũrĩa ũgatũũria rĩu na ũgakwenda hingo ciothe tene na tene. Amen. Gocai Mwathani. Tũikare thĩ nĩgetha tũthomerwo ithomo. Mwathani agocwo kanitha. Harĩtwa nĩ Agnes Mwangi. Kĩroko kĩega nĩ honokete. Jesũ Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ithomo rĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũgũthoma kuma gũcokerithia maathani kĩongo gĩa 10 tũrutie kamũhari ka 12 tũrĩkie coke tũthiĩ kĩongo gĩa 11 kamũhari ka 1. Gũcokerithia maathani kĩongo gĩa 10 kuma kamũhari ga 12 gũthiĩ na mbere. Nĩtũgũthoma. Na rĩrĩ Israeli rĩu ũndũ ũrĩa Jehova Ngai waku abatairio nĩguo harĩ we rĩ nĩ ũrĩkũ tiga o wĩtigagĩre Jehova Ngai waku na ũthiage na njĩra ciake ciothe na ũmwendage na ũtungatagĩre Jehova Ngai waku na ngoro yaku yothe ona muoyo waku wothe na ũmenyagĩrĩre maathani ma Jehova ona irĩra cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo marĩa ngũgũtaara namo ngĩgwatha ũmũthĩ nĩguo wonage wega. Atĩrĩrĩ, Jehova Ngai waku nĩwe mwene igũrũ, ona igũrũ rĩrĩa rĩrĩ kũraya kũu matu-inĩ, ona thĩ, ona indo ciothe iria irĩ kũu. No rĩrĩ, Jehova arũmanĩrĩire na maatho guo nĩ ũndũ wa ũrĩa amendete, agĩgĩthuura rũciaro rũrĩa rũgoka thutha wao nĩguo arwende gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe, naruo nĩruo inyuĩ o ta ũũ gũtariĩ ũmũthĩ. Tondũ ũcio wĩruithiei gĩkonde kĩa ngoro cianyu, mũtige gũtũũra mũremete. Nĩgũkorwo Jehova Ngai wanyu nĩwe Ngai ũrĩa ũkĩrĩte ngai iria ingĩ ciothe, na nĩwe mwathani wa athani, o Mũrungu ũrĩa mũnene na ũrĩa wĩ hinya mũno na wa kũmakania, ũrĩa ũtathuuranagia gĩthimi kĩa ũrĩa mũndũ atariĩ na ũrĩa ũtangĩhakĩka. Ciana cia ngoriai ona atumia a ndigwa nĩwe ũmonagĩra kĩhoto ciira-inĩ wao. Onake mũndũ wa kũngĩ nĩamwendaga ona akamũhe irio ona nguo. Kamũhari 19. Tondũ ũcio ona inyuĩ endagai andũ a kũngĩ, nĩ ũndũ ona inyuĩ nĩ mwatũire bũrũri wa Misiri mũrĩ andũ a kũngĩ. Wĩtigagĩre Jehova Ngai waku
na ũmũtungatagĩre na wĩgwatanagie nake na ũkĩhĩta ũgwetage rĩtwa rĩake. Ũcio nĩwe ũrĩgocaga na nĩwe Ngai waku ũrĩa wekire maũndũ macio manene ma kũgegania marĩa meyoneirwo nĩ maitho maku. Mathoguo maikũrũkire magĩthiĩ Misiri marĩ andũ 70, na rĩu Jehova Ngai waku nĩagũtuĩte o ta njata cia igũrũ nĩ ũndũ wa ũrĩa ũingĩhĩte. Tondũ ũcio endaga Jehova Ngai waku na ũmenyagĩrĩre maũndũ marĩa agwathĩte ma irĩra cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo na matuĩro make ma ciira ona maathani make hĩndĩ ciothe. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Thengi mũno. Rĩu nĩ ndũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tuge maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa ũmwe Mwathani witũ wacũrũmĩrĩragwo Mariamu wagĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyairwo hĩndĩ ya Poncio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aigĩrĩirwo gũthikwo ũrĩa kwa Ngai mwene hinya wothe nĩakoima kũu oke gũkwaciria arĩa mekuũ na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru gatoriko naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru naguo kuoherwo kwa mehia naguo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Mwathani aroikara na ithuĩ. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ ũrĩ igũrũ tũgatuge o ũrĩa wendete wee wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga gũkũ igũrũ. Twĩ ũmũthĩ irio ciitũ cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ matwĩragia na ndũgatũkamagĩrĩrie no ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Rekei tuige thara ya ũmũthĩ. Ngai we wĩ hinya wa andũ arĩa othe makwĩhokete, itĩkĩra nĩ ũndũ wa tha ciaku mahoya maitũ, na tondũ ũrĩa ithuĩ ciana cia Adamu twagĩte hinya tũtingĩhota gwĩka ũndũ mwega ona ũrĩkũ. Itĩkĩra gũtũhe ũteithio wa wega waku nĩgetha tũkĩrũmĩrĩra maathani maku tũgũkenie na maũndũ marĩa tũciragĩra na marĩa twĩkaga nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Ĩno nĩ thara ya kerĩ ĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ agendaga andũ maingumane nawe tũthiĩ kũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra witũ ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩrio hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ mĩciĩ, nĩgetha tũkĩhoka gũkinyĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa Mũmbi aitũ othe nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũhoe Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, wee Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe tũkĩrĩte ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene na ndũkareke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩru. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa wee ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ.
ũtheri na gĩtĩo ona ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Tũhoya nĩ ũndũ wa abathiri na kanitha ona andũ arĩa maroragwo. Ngai mwene wothe na wa hingo ciothe, we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia. Tũgũthaitha tũgwathĩkĩra abicopu aitũ na andũ arĩa maroraga maroho ma andũ, ona andũ arĩa maroragwo nĩo. Ũmaikũrũkĩrie roho waku magĩre wega, na ningĩ nĩgetha magũkenie maitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio Mwathani, nĩgetha mũtũthaithanĩrĩri na mũtũteithia Jesũ Kristo atĩrĩo. Rĩu nĩ ndũgũrutanĩra ithuothe na ihoya rĩrĩa rĩtagwo ihoya rĩa Kristo mũndũ ũrĩa warĩ mũtheru. Ngai mwene wothe nĩwe ũtũmĩte nĩ ũndũ wa kũtũhe wega waku, tũgũthaitha na ngoro ĩmwe ĩno, na ningĩ tũgũthaitha atĩ hĩndĩ ĩrĩa twegana andũ wamwanĩkaga nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya tũigithire rĩngĩ maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũmenyithie ũhoro waku wa ma, na tũtũmane twĩgũgũthĩ, na tuona muoyo ũtagathira, na matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha. Nĩ wega service itũ no ĩrathiĩ na mbere wega. Kĩrĩa tũngĩka no kũmũcokeria ngatho aciriki aitũ kũrĩ kũu mĩciĩ. Tũkwenda mũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri witũ, mũthiĩ na mbere kũhoera kanitha, na mũcoke mũririkane atĩ ona tũrĩ kũu mĩciĩ Ngai nĩ aratũhe wĩra wa kũruta kũrĩ andũ mahũtiĩ. Nĩtwagĩrĩire gũthiĩ mũndũ ũrĩa na kĩndũ akahe andũ acio. Ningĩ onaguo kanitha witũ naguo no twagĩrĩire kũũmenyerera o tũrĩ o kũu mĩciĩ-inĩ, na nĩkĩo tũrenda kũmũririkania atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tithing Sunday, na mbeca cia tithing Sunday ona mwothi kũrĩ ũrĩa tũgeragĩra naguo, kũrĩ njĩra iria tũgeragĩra nacio, nĩ tũngĩmũhoya ihoya atĩ mũndũ ũngĩkorwo wĩna mũhothi wake no atũme na taithi, no atũme thĩinĩ wa M-Pesa. Namba ya M-Pesa itũ nĩ namba 795620 795620, na ũngĩkorwo no ũkorwo ndũkũhota gũkĩkĩra na M-Pesa, no ũrehe kanitha-inĩ. Nĩ tũkoragwo office itũ nĩ hingũre throughout the mahinda mothe, ũguo no ũrehe mũhothi waku ona taithi yaku, na ũngĩka ũguo Ngai nĩ arĩtuĩkaga kũrathima. Tũthiĩ na mbere na kũhoya, tũthiĩ na mbere na tũrĩ o kũu mĩciĩ-inĩ witũ, tũririkanage atĩ Ngai ndariganĩirwo nĩ ithuĩ. Tũhoere nginya andũ arĩa marathiĩ na mbere na mathĩna maingĩ, makĩria rĩu andũ arĩa matuĩkĩte affected nĩ ũndũ wa corona. Kũrĩ andũ arwaru, kũrĩ andũ angĩ marwarĩtie andũ ao ona rĩu, kũrĩ andũ makuĩrĩirwo, kũrĩ andũ angĩ magĩte nginya gĩa kũrĩa. Othe tũmaririkane na Ngai nĩ agũtuĩka wa gũkũrathima. Ngai amũrathime na mwĩke wega, nĩ tũmwendete na mũthikagĩrĩrie hĩndĩ ciothe mũgambo wa Mwathani. Ngai aromũrathime na mwĩke wega. Mwathani agocwo. Rĩu nĩ tũgũthiĩ na mbere tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũine rwĩmbo rwa gwĩta mũhunjia witũ, na rwĩmbo rũrĩa tũkũina nĩ 238. Na akorwo kwĩna mũndũ wĩna rwĩmbo rwa tene nĩ 185 ũtugi wa magegania. Ũtugi wa magegania
Na koguo tugiuka guthoma chapter
atiriri gutiri undu munene Ngai endaga kuma kuri o Ngai endaga o meke maundu manini na ti ni tondu wa wagiriru wa Ngai no ni tondu wa miturire yawe tuike ya kwagirira na ni ho thimi yakwa muthenya wa umuthi rauga atiriri observe the Lord's command and decrease for your own good ati kurumirira watho na kirira kia mwathani ni tondu wa ithuĩ ene ni tondu wa maundu maria Ngai egutwikira ni tondu wa maundu maria Ngai eguthii agituonanagia na akauga atiriri verse 12 na rĩrĩ Isiraeli rĩu ũndũ ũrĩa Jehova Ngai waku abatairio nĩguo harĩ we-rĩ nĩ ũrĩkũ tiga o gwĩtigĩra Jehova Ngai waku na ũthiage na njĩra ciake ciothe na ũmwendage na ũtungatagĩre Jehova Ngai waku na ngoro yaku yothe ona muoyo waku wothe ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ndarabatara maũndũ manene kuma kũrĩ ithuĩ ndarabatara ũmũhe indo ndarabatara ũmũhe maũndũ manene kana wĩrute mwĩrĩ waku arauga ta ĩtigĩre Ngai ũtuĩke wa kũmwenda ũtuĩke wa gũthiaga na nginyo ciake na ũtuĩke wa kũmũtungatĩra na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na meciria maku tukĩririkanaga atĩrĩrĩ nĩrĩo rĩathani rĩrĩa Jesũ atigĩire arutwo ake na rĩrĩa tũtigĩire akauga rĩathani rĩa mbere na rĩrĩa rĩa bata mũno nĩ atĩ twendage Ngai na ngoro citũ na meciria maitũ na mĩoyo itũ yothe nake Ngai nĩ arĩkoragwo arĩ hamwe na ithuĩ na nĩ ndĩraroraga ngona atĩrĩrĩ maũndũ maya Ngai ndaratwĩra twĩke nĩ tondũ wake aratwĩra twĩke nĩ tondũ wa ithuĩ enyewe na koguo nĩ wega rĩrĩa rĩothe tũgũtũũra mũhuro ũyũ wa riũa onakorwo nĩ tũhatĩkĩtwo onakorwo nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte twĩtigĩre Ngai tũmwende tũthiĩ na njĩra ciake nake nĩ egũtuĩka wa gũtwarana hamwe nake na tũkona agĩthiĩ na mbere akĩraga ciana cia Isiraeli atĩrĩrĩ no rĩrĩ Jehova arũmanĩrĩire na mathoguo nĩ ũndũ wa ũrĩa amendete agĩthura rũciaro rũrĩa rũgoka thutha wao nĩguo arwende gũkĩra ndũrĩrĩ ciothe iria ingĩ ciothe naruo nĩruo inyuĩ o ta ũrĩa gũtariĩ ũmũthĩ na ithuĩ Ngai aratwĩra atĩrĩ atĩ ndatwaranaga na ithuĩ nĩ ũrĩa twĩ perfect Ngai ndaratwarana na ithuĩ nĩ ũrĩa tũrĩega Ngai aratwarana na ithuĩ nĩ tondũ nĩ atwendete na nĩkĩ aheanire mũriũ wake Jesũ Kristo atũkuĩre mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa gũtwenda ti nĩ tondũ wa ũrĩa tũrĩega ti nĩ tondũ nĩ tũrutaga icunjĩ ti nĩ tondũ nĩ twĩkaga maũndũ manene no nĩ tondũ nĩ atwendete na nĩkĩo nake arauga atĩrĩrĩ tũthiĩ na mbere na kũmwĩtigĩra na nĩgetha tũhote kũmwĩtigĩra kĩndũ kĩa mbere no nginya tũmũmenye wega nakuo nĩgetha tũhote kũmũmenya no nginya twĩtĩkĩre gũthomaga kiugo kĩa Ngai kũgĩa na ihinda rĩa gũthoma kiugo kĩa Ngai kũgĩa na ihinda rĩa gũgĩtaũkwo wega tondũ rĩrĩa twagĩa na ihinda rĩa gũthomaga kiugo kĩa Ngai nĩrĩo tũkĩmenyaga wega ũndũ ũrĩa ũngĩ no nginya twĩtĩkĩre kũgĩa na ngwatanĩro mũndũ na ũrĩa ũngĩ na tũragĩa ngwatanĩro na andũ arĩa mena meciria mamwe ta ithuĩ arĩa marathiĩ rũgendo rũrũ tũrathiĩ rwa matu-inĩ twagĩa ngwatanĩro nao nĩ megũtũteithia kũmenya Ngai nĩ megũtũteithia gũtaũkwo nĩ Ngai ihinda rĩrĩ nĩ rĩega mũno twĩna ihinda inene mũno nginya rĩa mũndũ gũthoma ibuku rĩa inspirational book nĩgetha tũhote gũtaũkwo nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai ũndũ ũrĩa ũngĩ no nginya twĩtĩkĩre kũhoya tondũ nakuo kũhoya nokuo kũngĩtũma tũgaĩrwo wendo wa Mwathani na koguo no nginya tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya no nginya tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya nĩgetha Ngai ahote gũtaũra kiugo kĩrĩa aratwarĩria thĩinĩ wa ngoro citũ na tweka ũguo-rĩ tũikare tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ atĩ maũndũ mothe nĩ ma Ngai thĩno tũikaraga nĩ ya Ngai indo iria tũkoragwo nacio nĩ cia Ngai na nĩ egũtũteithia kũmenya ũguo na gũtaũkwo ũguo ũndũ ũrĩa ũngĩ akauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ihinda rĩa kũruithia gĩkonde kĩa ngoro cianyu mũtige gũtũũra mũremete Ngai aratwĩra nĩonete ũremi witũ na nĩonete marĩa twagararĩte no rĩa aratwĩra atĩrĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũruithia ngoro citũ nĩgetha tũmũcokerere twĩtĩkĩre kũhonoka twĩtĩkĩre gũcenjio twĩtĩkĩre kũgarũrwo rĩngĩ nĩgetha tũkwo rĩngĩ werũ nĩgetha korwo agĩtwarana hamwe na ithuĩ na nĩgetha ngoro citũ cicenjio nĩgetha ciagĩrĩre ũndũ ũrĩa ũrakenia ngoro yakwa nĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩ Ngai ndarabatara maũndũ manene kuma harĩ ithuĩ nĩ tondũ wa ũndũ ũcio ndarabatara maũndũ manene ũndũ ũrĩa arathiĩ na mbere akĩinsistaga na nĩnyonaga atĩ nĩgetha mũndũ anyite ũndũ acokagĩrwo rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ rĩu rita rĩa kerĩ Ngai akamacokera atĩrĩrĩ o chapter ĩyo tũthomire atĩ wĩtigagĩre Jehova Ngai waku na ũmũtungatagĩre
reminder ati twetigire gwĩtigĩra Jehova Ngai. Nĩ tondũ rĩrĩa twetigĩra Ngai nĩ ndĩraririkana rĩrĩa twathomaga nĩ twetigĩrĩte arutani mũno, na nĩ tondũ wa gwĩtigĩra arutani nĩ wageragia mũno ndũkehie. Na koguo ona ihinda rĩrĩ Ngai nĩ arenda tũmwĩtigĩre, nĩ tondũ twamwĩtigĩra nĩ tũrĩĩrutanagĩria mũno kwaga kwĩhia, na nĩ tũrĩĩrutanagĩria mũno gwĩka kũringana na wendi wa Ngai. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, ũmũtungatagĩre. Nakuo gũtungatanĩra nĩ atwĩrĩte hau mbere atĩ tũtungatage arĩa marĩ anini, arĩa matarĩ na kĩndũ. Ihinda ta rĩrĩ nĩ kũrĩ andũ biacara ciao ciahingirwo, ihinda ta rĩrĩ nĩ kũrĩ andũ matarĩ na gĩa kũrĩa, ihinda ta rĩrĩ nĩ kũrĩ andũ marĩ na moritũ ma ngoro. Koguo nĩ tũtungatĩre acio, twahota kwĩũria tũkũmatungatĩra atĩa. Nĩ ndĩrakena nĩ tondũ kanitha witũ nĩ ũgĩte na ihinda rĩa kũheaga arĩa matarĩ irio, na nĩ thengiũ nĩ kũrĩ arĩa manerutĩra na arĩa megũthiĩ na mbere makĩĩrutagĩra kũheana. Wee wĩna igĩrĩ ũkaheana kĩmwe nĩgetha ũrĩa ũtarĩ akagĩa gĩa kũrĩa, na koguo ake ũkahũnwo nake Ngai agatũũra agocetwo. Akauga tũririkanagia atĩ twarĩ o ndũrĩrĩ, ona ithuĩ twarĩ kwĩ hingo nĩ tũtarĩ na Ngai agĩtũhe. Koguo nĩ ihinda, ũguo nĩguo Ngai arenda tũtungatanĩre. Verse 11 tũkĩrĩkia akauga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio endaga Jehova Ngai waku na ũmenyagĩrĩre maũndũ marĩa agwathĩte ma irĩra cia watho wake na kũrũmĩrĩra na matuĩro make ma ciira ona maathani make hĩndĩ ciothe. That is all what God requires from us. Ngai arabatara tũmwende, Ngai arabatara tũmwende, Ngai arabatara tũmenyagĩrĩre maũndũ make. And this is the that reminder from that very same book atĩ twendage Ngai. No ngĩthoma nĩ kũingĩ mũno Ngai aikaraga akĩririkanagia ciana cia Isiraeli ũhoro wa kũmwĩtigĩra na kũmwenda. Ihinda rĩrĩ nake Ngai aratũririkania atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro wa kũmwenda, nĩ ũhoro wa kũmwĩtigĩra, nĩ ũhoro wa kũmũtungatĩra, nĩ ũhoro wa gũthiaga na ikĩro ciake. Na rĩrĩa rĩothe tũrĩkaga ũguo-rĩ, nake nĩ arĩtwaranaga hamwe na ithuĩ. Ona irĩma ciambata, ona twagwa maaĩ-inĩ, arauga nĩ arĩkoragwo arĩ hamwe na ithuĩ, as long as you are going to walk with him. Bwana asifiwe sana. Kwarĩ na kairĩtu kamwe na karĩ na baba wao, na rĩrĩa mathiaga rũgendo kairĩtu kau gakĩra ithe atĩrĩrĩ, baba nĩ ngwenda ũnyite guoko. Ithe akĩmũũria atĩrĩrĩ, ĩndĩ ũnyitĩte ngũrani ya niĩ ngũnyite guoko nawe ũnyite guoko nĩ ĩrĩkũ? Kairĩtu gakĩmwĩra atĩrĩrĩ, aca baba, nyita guoko tũringe ndaraca, tondũ harĩ na ndaraca na maringaga rũĩ. Na koguo ithe akĩmwĩra, kĩrehe guoko ngũnyite tũringe. Na maringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Ũndũ ũcio nĩ wathumbũrire ithe mũno, na ithe agĩkoria atĩ nĩkĩ gĩtũmire insist kũnyite guoko? Akiuga atĩrĩrĩ, we ũnyitĩte guoko ndũngĩndekia, no niĩ korwo nĩ niĩ ngũkũnyitĩte na guoko gakwa nĩ kanini, tũkinye handũ tũterethe nĩ ngũkũrekia na nĩ ngũgũa. Ona ithuĩ nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai atũnyite guoko, nĩ tondũ atũnyitĩte nĩ tũrĩtwaranagia, atũnyitĩte nĩ egũtũringia mũrĩmo ũrĩa ũngĩ na maũndũ maitũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Na ithuĩ maũndũ marĩa arabatara kuma kũrĩ ithuĩ nĩ tũmwende na ngoro itũ yothe na meciria maitũ mothe, na tũmwĩtigĩre na tũthiage na ngĩro ciake. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thengiũ mũno nĩ kiugo gĩaku kĩega gĩtũikage tũrĩ harĩ Ngai tũkenetie we mwendaga hĩndĩ ciothe. Rĩu nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũheana iheo citũ. Tũrute rwĩmbo 427 magana mana ma mĩrongo ĩrĩ na mũgwanja, na icio ngũrũ nĩ magana merĩ ma ikũmi na igĩrĩ. 212. Mũngĩkorwo mwĩhoreire kuine rũcinĩ tũhande
na tũcirehe mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki. Thengiũ nĩ tondũ wa arĩa maheanĩte Mwathani, twagũthaitha ũtuĩke wa kũmarathima, rathima mĩhuko yao na ũrathime mawĩra ma moko mao. Thengiũ nĩ tondũ ona wa arĩa mekũheana thutha paybill Mwathani, ona arĩa mekũruta icunjĩ ciao cia 10, tũkametiria kĩrathimo gĩaku mũthamaki mũnene, kĩrĩa tũĩ gũtirĩ hingo kĩanamwo thutha nĩ kĩeha. Tũkĩra kũmarathima, rathima mĩhuko yao Mwathani, rathima mĩgũnda yao, rathima mawĩra ma moko mao. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo Jesũ tũhoya na twĩtĩkia. Amen. Wega, no tũrathĩrwo wega, rĩu no twakinya kũrĩkĩria, na rĩu no ngatho tũkũmũcokeria nĩ wa ũkĩrĩria kwanyu, na rĩu reke tũheo kĩrathimo mũciari. Mwathani arogocwo. Amen. Njĩtagwo mũtungatĩri Hana wa Gĩci wa Mwangi, na ndĩ mũno wa Jesũ ni Mwathani. Tuhoe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaliinua jina lako mchana mwema. Tunakutukuza na tunakuheshimu Baba wetu wa mbinguni. Asante kwa sababu ya kutusamehe dhambi zetu. Tulianza ibada pamoja na sisi na mahali ambapo tumefikia Baba umekuwa imeleza. Asante ni kwa sababu ya kutupenda. Asante ni kwa sababu umekuwa pamoja na sisi. Asante ni kwa sababu umetutoa mbali Baba wetu wa mbinguni. Wiki nzima umetuchunga, umetufunika ndani ya damu iliyomwagika msalabani. Baba, hatuoni kama ni kawaida, tunaliheshimu jina lako, tunakutukuza na tunasema ni asante. Tunataka kuombea nchi yetu, tunawaombea viongozi katika jina la Yesu. Tunawaombea Baba hata walio wagonjwa hospitali na nyumbani. Tunataka kukumbuka mafuriko Baba wetu wa mbinguni, kuna wale ambao wamepoteza wapendwa wao. Tunawaombea katika jina la Yesu. Wengine hawana makao Baba, tunawakumbuka. Wengine wakati kama huu wako na shida mbalimbali ambazo hata wengine hatujui. We want to commit them unto your able hands, dear Heavenly Father. Asante Mfalme wa rehema, ni kwa sababu wewe ni mchungaji. Umetuchunga Baba na umetuelekeza kadri ya mapenzi yako. Umetunenea hata kupitia mnenani, tumesikia kutoka kwako. Baba, tumefika mwisho wa ibada, tunainua jina lako. Kuna wale Baba wamekuja katika ibada, wengine wanatazama kupitia Mfalme, kupitia kwa runinga. Baba, tunawaombea katika jina la Yesu. Mfalme wa rehema, tunapoendelea Baba tunasema ni asante. Na vile tumefika mwisho Baba, tunainua jina lako na tunakutukuza na tunakuheshimu. Na ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Uhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikara ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mwendete onake mũrũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe, Ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩroikara na inyuĩ na kĩroikara na inyuĩ hĩndĩ ciothe. Amen. Thank you mũno mũciari. Rĩu witũ wa kuma nĩ